Ũrĩmi na wendia wa mũcere nĩguo ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa wonjoria mwena wa Mwea, kũrĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ makoragwo mehokete mũcere nĩguo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ, thũgũrĩ ya mũcere mwena ũyũ wa Mwea nĩ ĩcokete thĩ na makũmbĩ-inĩ kũihũire makũnia ma mũcere amu matirĩ na gwa gũthiĩ kwendia. Thoko itũ nĩ ĩthũkĩte mũno nĩ ũndũ wa mũcere ũrĩa ũrauma na nja, koguo mũcere witũ ũtiragũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tũratuĩka ma kũbinyĩrĩrĩka ithuĩ ma mbiacara, tondũ kũrĩa tũragĩra mĩcere tũrenderio goro, no ithuĩ tũrendia mbei ĩrĩa njũru. Ti njega ũguo mũno, tondũ mũcere wĩna goro kũrĩ farmers, no mwena witũ ũgakorwo wĩ thĩ. Kũringana na endia a mũcere, maya mothe macũngĩrio nĩ kũrehwo kwa mũcere wa raithi kuma na nja wa bũrũri ũrĩa marauga ũkoretwo ũkĩendio na thogora wa thĩ. Angĩkorwo no nginya ũke ũkorwo na mũbango mwega ũrĩa ũgũtũma ona marehe maendie na mbei ta itũ, nĩgetha ithuĩ tũtigatuĩke affected, tondũ witũ tũtingĩũtwara Tanzania, tondũ nakuo kũu Tanzania nĩ mekũigua wĩna goro. Na ta rĩu ũngĩrora ta store ta ĩno ĩna mũcere rita, nĩ mũcere ũiyũrĩte rita na gũtirĩ na agũri. Koguo no tũrie thirikari ĩingĩrĩre, tondũ kũngĩthiĩ ũguo gũthiĩte, mbei, thoko ya mũcere wa Mwea nĩ ĩgũkorwo ĩna challenge nyingĩ makĩria ma ũrĩa ĩhana thaa ici. Mwaka mũhĩtũku nĩguo thirikari yambĩrĩirie mũbango wa kũgũra mũcere kuma kũrĩ arĩmi, ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩgĩcoka gũtiganĩrio na arĩmi matirĩ na wĩki o tiga gũtwara mũcere wao thito-inĩ cia andũ kĩũmbe. Nĩ tũkoretwo na challenges cia mũcere kuma rĩrĩa thirikari yaugire ndeto cia mũcere nĩ ĩkwambia gũtũgũrĩra mũcere, no ĩtanakorwo ĩkĩhingia kĩrĩgo kĩrĩa yaheanĩte. Tuonire yokire nduku nini ĩkĩgũra mũcere, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ. Apart from that, kwĩna institution ikoretwo ikĩhũthĩra mũcere ithuĩ tũbana ta Nice Factory tũkoretwo tũgĩ supply, no nyingĩ ciacio nĩ optĩte gũthiĩ kũgũra mũcere wa kuma Tanzania ũrĩa ũronekana wĩna raithi gũkĩra mũcere ũrĩa wĩ Kenya. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũingĩrĩra na kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũhonokia arĩmi a mũcere na kũmethera thoko, kuona atĩ marorete kĩmera kĩngĩ gĩa kũgetha mũcere na ũrĩa ũngĩ ũrĩ o thito. Kũrehwo kwa mũcere wa raithi kuma na nja wa bũrũri nĩkuo gũcũngĩrĩirie mũcere wa Mwea ona thengia waguo gũkorwo ũrĩ wa ngirĩndi njega gũkorwo ũtekũgũrwo, na rĩu makunia maingĩ ma mũcere matigĩtwo thito-inĩ, na rĩu endia marauga no thirikari yarĩire mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra nĩ megũkorwo makĩendia mũcere wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thito-inĩ ya mũcere ya Top Grade, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.